Thutha wa ũteti wa kwendekithia mũmbunge wa Kiharũ Ndindi Nyoro gũgatuĩka mwaria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mũnini wa president itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani gũtumũra ũrugarĩ mũingĩ, atongoria gĩtarũ gĩkĩ macokanĩrĩire na kumbĩka ngũrani ici gũkũ makĩranĩra kũrutithania wĩra na president na mũnini wake. Na mwanafunzi Nĩ ũteti ũronekete ta ũngĩgayũkania bũrũri makĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ĩndĩ maĩ matanaingĩra munju, ngũrani ici nĩ iteanĩirio nĩ atongoria aya makĩranĩra kũrutithania wĩra. Mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua magĩcemania kĩng'ang'a-inĩ gĩikaro-inĩ kĩmwe rita rĩa mbere na mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro kuma ũteti ũyũ kwĩyũmba, erĩ aya makĩonania kwaga muku gatagatĩ-inĩ kao. Hata hii maneno watu naongea successions, vijana wanitafute niwaambie vile naendanga. I have been in every succession. I have been in every succession. I was in the Moi succession. I was in the Moi succession. I was in the Kibaki succession. I was right inside the Uhuru succession. And God willing, I'll be around in the Ruto succession. The least we can do as leaders ni kushikilia rais wetu, na wewe kama makamu wake ndio mfaulu. Rais wetu akifaulu kwa maneno ya uchumi, hawa watu ambao ni wadosi wetu wananchi wa Kenya wanafaulu. Igongona-inĩ rĩa harambee ya kũngania mbeca cia gwaka horo thukuru-inĩ wa airĩtu wa Bishop Gatimu Kĩnyona gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, ateti aya maroneka kwaria manyihĩtie mbũkĩrĩra iria makoretwo nacio ciĩgiĩ mbũkĩrĩra ĩno. Siasa iliisha, asiyekubali kushindwa sio mshindani. So we want unity of purpose. We want to support you because nobody knows about tomorrow. Nĩ igongona rĩrehete hamwe ateti matanyihĩire 150 kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya kĩũteti arĩa matarĩirie bata wa kũnyita thirikari mbaru nĩguo ĩkinyanĩrie tabarĩra cia ũthii wa na mbere kũrĩ mũingĩ. Even though we mess, even though tunapotea, saa ingine tunaongea, His Excellency the Deputy President, you have been very careful to bring us together. Tunakuomba uendelee namna hiyo so that we may keep this party, we may keep this government, we may keep this party to lead us beyond elections. Tuko nyuma yako na His Excellency Dr. William Samoei Ruto hapa kwa hapa. We have no doubt of your capacity as a leader, na tunajua tukiwa nyuma yako tunaenda mbele. Hĩndĩ o ĩyo thirikari nĩ ĩranĩire gũkinyanĩria tabarĩra hamwe na kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũkũria ũtonga wa bũrũri. I want to appeal to the judiciary. Those tea reforms were so well crafted, they would have sorted out all problems. The judges, without listening the other side of the story, just listening one side, wameenda wamesimamisha. Wakulima wamekwama, kila mtu amekwama. I want to appeal to them to be merciful to the people of Kenya, to our tea farmers. That we offer the president and you, the deputy president, our unconditional support as you serve the people of Kenya. And especially the roles ile rais wetu alikupea. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩnyona Kĩgumo, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ya kila mtu. Tumekuja pamoja.